Ithuĩ ta kanitha wĩra ũrĩa mũnene mũno tũkoragwo naguo thĩinĩ wa kũrũa na ũboro wa ndawa cia kũrebia nĩ kũthiĩ tũkĩthomithagia andũ na tũkĩmeraga maũru marĩa maroneka nĩ ũndũ wa ndawa icio. Na ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa timu ya Nakanda kuma o Nairobi gũka na nĩgetha moke matũthomithie na matuonie mĩthemba ya drugs tondũ imwe tũcionagĩra TV-inĩ no ũmũthĩ nĩ twaciona live live na no tũbote kũthiĩ tũkĩmenyaga ndĩa ciana citũ irabũthĩra ndawa ta icio. Na rĩu maũndũ maya nĩ maroka mũno ta rĩu ibinda rĩrĩ tondũ gũkũ Kutus twĩna university nene na maũndũ mamwe tũtiramonaga ta rĩu tũramona makĩria nĩ ũndũ twĩna students na maumĩte all over thĩinĩ wa bũrũri na rĩu nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno. Na ũmũthĩ twĩna medical camp andũ nĩ mekũthiĩ makĩthimago na makĩrorago mĩrimũ o tũkĩthomithagia andũ ũboro wa ndawa cia kũrebia. Ibinda rĩrĩ njobi cia makabo nĩ irathiĩ igĩcokagĩrĩria thĩinĩ wa matũra gũkũ Kĩrĩnyaga na nĩ mũkũririkana nĩ ciĩrĩga kũraga andũ kũrĩa Kangai ward na andũ magĩkua maingĩ mũno. No rĩu tũrona atĩ ona arĩa manyitĩtwo arĩa mendagia ndawa icio njobi icio njũru nĩ marekĩtie kũrekio na megũkũ in the community na rĩu nĩ kwambĩrĩirie gũcoka njobi icio cia makabo o rĩngĩ. Tũrie atongoria aitũ arĩa twĩnamo a county commissioner na timu yake na tũrie national government mathiĩ na mbere makĩrũaga na ndawa ici cia kũrebia na ũrebi na nĩketha wakorwo nĩ mbaa ikabingũragwo mabinda marĩa magĩrĩire na ndawa icio ithiĩ ikĩninagwo kaimana na nĩketha bũrũri witũ ũthiĩ ũkĩagĩraga. Nĩ ũndũ rĩu tũrona andũ andũ ciana citũ amwe marathiĩ nĩ ũndũ wa kũbũthĩra mandawa acio makambĩrĩria nginya kwĩita nĩ ũndũ wa kwaga kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ũtũũro. Koguo tũngĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũthiĩ na mbere kwa kũgonderera na kũrũa na ndawa cia kũrebia. The industry has become innovative. If you look on my left, there's a demonstration table. We are demonstrating how the products have become innovative. Some of them look like pens. Some of them look like lipstick. Some of them have been flavored to attract the youth. So basically, again, the government is really working very hard to ensure. The other issue, because of the high levels of addicts, recovering addicts, we have gone, every region we have gone, we are setting up treatment, cessation and rehabilitation centers. And Kirinyaga, today we have just come from announcing, it will be announced further by the principal secretary, we will soon be establishing a treatment, cessation and rehabilitation center so that those who are recovering do not struggle. And so that we can give them comfort, we will give them medicines, we will equip the labs, and we'll also come up with a very good referral mechanism. So government is committed. We have also come up with an enforcement, multi-enforcement, a multi-agency enforcement team. Hii ni ile team ambaye iko na ngao, iko na police, iko na prosecutor, iko na KRA, na sote KEBS, Treasury, kila mtu. We have a one government approach, and so that we can also enforce shisha. And I'm happy to report to you, the shisha ban has been upheld by the court, and I want to tell the media, please, if you go and hear any other story, those are stories, shisha remains banned. And please, media, whenever you come across any places where there is shisha, please inform the nearest person. It could be the Nakada. We have hotline numbers. We have chiefs. Please give us feedback, and so that we can work together and save our country. If we continue this way, we will not have a country to call Kenya. So a young person, a person under 3 to the children. And of course, there's something, there's what we call TAPS, that is a tobacco advertisement, targeting the youth. Okay, it's targeting the youth with very, very good slogans like smoke-free. With this product, you will embrace it. You are not a partaker of tobacco products, but you'll embrace it. Eh? And you'll, okay, but nyinyi najua hamtakuwa na hiyo curiosity. So what happens? That nicotine hits your brain, isn't it? And you feel good. Alafu uta unveil Your birthday gift. Then after unveiling your birthday gift, naona ambayo iko na kitambaa ya kupanguza kama ile ya 4000. Okay, 4000. Eh? But when they were introduced to the market zilikuwa higher. Now it looks like what? Like a toy or something. It looks like something good. Yeah? Earpods, unajua. Vile muda hatuna muda, ningeongea mengi leo, lakini yangu itakuwa hiyo machache. We have known her since 2000. Hope during your you tell them how we know each other. The counter. So in these many, many markets in Mtwana huku, or even the modern trade, eh, the supermarket. I demonstrate hizi products. Ni muhimu sana watu waweze kuziona. Mkate, nini nini, Blue Band unaweka kwa hiyo basket unaenda. Tobacco products should not be accessed. Na huyu mtoto akienda mahali amenunua sigara, amekuja muuzie sigara moja, mbili, tatu, Facebook pages na watu wana order na wanaletewa hizo products. That section number 20, tunajua mambo ya Jumia. Si tunajua Jumia? Hmm? Tunajua Embassy, smooth all the way. Nani ameona hiyo? Eh? We don't have that nowadays, eh? The world is not dangerous because of those who do harm. It talks about information, education, and communication. The government. We'll now have one more speaker. The speaker I'm going to introduce. My name is Ann Mathu, Vice Chair, NACADA Board of Directors. And before I Ko Kirinyaga umuthi Kutus nĩ ũndũ wa gũthomithania ũhoro wa kũrũa na njohi na ndawa cia kũrebia, tondũ ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo kuo bũrũri mũgima. Tũtingiuga atĩ nĩ kũndũ kũmwe kana kũndũ kũrĩa kũngĩ, na tũtinoka gũkũ atĩ tondũ nĩkuo kũranyuo mũno. Gũtirĩ kũndũ gũtaranyuo. Tũrathiũrũrũka bũrũri mũgima tũgĩthomithagia andũ. Rĩu ũmũthĩ tũgũkĩte kanitha gũkũ kanitha-inĩ nĩguo twarie na hunjia, twarie na machifu na assistant chiefs na DCs, ACCs, and the GAO, the national government officers, nĩguo metagwo administration officers, yes, othe mauma gũkũ na nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ matwĩtĩkire nĩguo matũteithanie kũrũa ũhoro kũrũa na njohi na ndawa ici, tondũ ũhoro ũyũ, haro ĩno ti ya NACADA ĩ iki. NACADA ĩ iki ndĩngĩhota, thirikari ĩ iki ndĩngĩhota. Na tũtige kugaga atumia, tigai kugaga reke hĩnjio nĩ makwa, hĩnjio nginya nĩ ma neighbor, tondũ neighbor ũcio nĩwe ũraruga njohi, neighbor ũcio nĩwe ũrendia bangi. Rĩu angĩkorwo ũramenya nĩwe ũrendia bangi, ũgacoka ũgakira rĩ, mũcoke muge thirikari gũtirĩ ũndũ ĩreka rĩ? Thirikari nĩ niĩ nawe. Thirikari ti mũthigari, thirikari nĩ niĩ nawe. Na ningĩ mũthigari arutaga wĩra kũringana na information ĩrĩa ahetwo. Rĩu angĩkorwo hatirĩ na information ĩrĩa akĩheanwo ya kũrĩa njohi irendio rĩ, kũrĩa bangi irendio rĩ, ndawa cia kũrebia kũrĩa irendio rĩ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota kũrũa haro ĩno tũngĩnyitana ithuothe. Inyuĩ media kwanza nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩ inyuĩ mũngĩhota gũkinyia mohoro na ihenya. Kanitha nayo nĩ tũrathiĩ tũkĩmathomithagia tondũ at least acio nĩ mahotaga gũcokanĩrĩria andũ o wiki rita rĩmwe Sunday. Koguo onao message iria twamatigĩra nĩ marĩhotaga kũheana o Sunday, makaheana message o Sunday, makaheana message nĩguo tuone atĩrĩrĩ, ona rĩu nĩ kũgirĩrĩria, rĩu tũragirĩrĩria, tondũ ningĩ mũndũ waingĩra njohi-inĩ na ndawa-inĩ icio, kũmũruta nĩ thĩna, tondũ nginya rehabilitation centers nĩ very expensive na thirikari ndĩrĩ ĩrahota gwaka rehabilitation centers nyingĩ. Twĩna inya tu Kenya, no Ministry of Health nĩ megũthiĩ magĩakaga ingĩ in the level 3, 4 and 5 hospitals. So nĩ haro ĩkwenda tũrũe tũrĩ ithuothe, tũtikarekererie mwena ũmwe na tũtika blame. Blame game nĩyo ningĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩrehaga thĩna mũno. Mũkambia kuga ĩĩ nĩ cibũ, ĩĩ nĩ borithi, ĩĩ nĩ ng'ania ũracukanire. Na rĩu thigari nacio ciaheo information nĩ matige kuga atĩ nĩ ng'ania, tondũ ũrakora mũndũ ũcio nyũmba yake nĩ ĩracinirwo tondũ nĩwe ũraheanire ũhoro. Ithuĩ ta kanitha, wĩra ũrĩa mũnene mũno tũkoragwo naguo thĩinĩ wa kũrũa na ũhoro wa ndawa cia kũrebia nĩ kũthiĩ tũkĩthomithagia andũ na tũkĩmeraga maũru marĩa maroneka nĩ ũndũ wa ndawa icio. Na ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa timu ya NACADA kuma o Nairobi gũka na nĩgetha moke matũthomithie na matuonie mĩthemba ya drugs, tondũ imwe tũcionagĩra TV-inĩ, no ũmũthĩ nĩ twaciona live live, na no tũbote kũthiĩ tũkĩmenyaga ndĩa ciana citũ irabũthĩra ndawa ta icio. Na rĩu maũndũ maya nĩ maroka mũno ta rĩu ibinda rĩrĩ, tondũ gũkũ Kutus twĩna university nene na maũndũ mamwe tũtiramonaga ta rĩu tũramona makĩria nĩ ũndũ twĩna students na maumĩte all over thĩinĩ wa bũrũri. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno, na ũmũthĩ twĩna medical camp. Andũ nĩ mekũthiĩ makĩthimagwo na makĩroragwo mĩrimũ o tũkĩthomithagia andũ ũhoro wa ndawa cia kũrebia. Ihinda rĩrĩ njobi cia makabo Nĩ irathiĩ igĩcokagĩrĩria thĩinĩ wa matũra gũkũ Kĩrĩnyaga, na nĩ mũkũririkana nĩ ciĩrĩga kũraga andũ kũrĩa Kangai ward na andũ magĩkua maingĩ mũno. No rĩu tũrona atĩ ona arĩa manyitĩtwo, arĩa mendagia ndawa icio, njobi icio njũru, nĩ marekĩtie kũrekio na me gũkũ in the community, na rĩu nĩ kwambĩrĩirie gũcoka njobi icio cia makabo o rĩngĩ. Tũrie atongoria aitũ arĩa twĩ namo a county commissioner na timu yake, na tũrie national government mathiĩ na mbere makĩrũaga na ndawa ici cia kũrebia na ũrebi, na nĩketha wakorwo nĩ mbaa ikabingũragwo mahinda marĩa magĩrĩire na ndawa icio ithiĩ ikĩninagwo kaimana, na nĩketha bũrũri witũ ũthiĩ ũkĩagĩraga. Nĩ ũndũ rĩu tũrona andũ ano, andũ ciana citũ amwe marathiĩ nĩ ũndũ wa kũbũthĩra mandawa acio makambĩrĩria nginya kwĩita nĩ ũndũ wa kwaga kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ũtũũro. Koguo tũngĩũria thirikari ĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere kwaga kũgonderera na kũrũa na ndawa cia kũrebia.